Bwana Karagwa Muraya na ageni itu agitio muthenya wa umuthi Mr. and Mrs. Macharia na Bishop witu hamwe na atungatĩri arĩa marĩ kĩgongona-inĩ na inyuothe mwathani agocwo mwathani agocwo mwathani agocwo mwathani agocwo mwathani agocwo mwathani agocwo. Very good. Asante sana andũ a Nyandarũa arĩa maikaraga marĩ andũ akenu mũno mũno makĩria. Mbere mũno nĩ ngwenda kwĩgweta marĩtwa. Niĩ njĩtagwo Methu. Andũ a gwitũ Nyandarũa nĩ ũndũ wa kũnyenda mũno manjĩtaga kaba Methu, na ngaigua wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa wendo mũingĩ mũno wa Ngai. Nĩ niĩ ndĩramatungata ta seneta wao ihinda rĩrĩ, na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtindania na inyuĩ na gũthoma na inyuĩ. Thank you mũno Bishop nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega mũno hamwe na mũtungatĩri ũyũ tũhunjĩirie. Macharia niĩ hakwa ndimũĩ na ndiĩ ndamuona na tũtiĩ twacemania na ndiĩ ndamũigua, no kũigua njiguaga na Karangũ wa Mũraya. Ũguo njũkĩte na gĩtĩo gĩa gũkorwo Karangũ nĩ aranjĩtire na aranjĩra no nginya njũke na njũke na hinya, na aranjĩra ngari yakwa nĩ wegũkua Macharia mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩramwĩra no wega ngari nĩ gũkũnengera ĩthiĩ mũkue. Harĩa ararehire thĩna nĩ araugire atĩ ngari ĩyo ĩgũtwarithio nĩ seneta wa kaunti ya Nyandarũa. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo 1991 niĩ ndiĩ ndakua mũndũ ũreka ũhiki kana mũndũ ũrahikania, tondũ na niĩ ndiĩkĩte ũhiki wa kanitha ta mũthuri ũyũ. Na nĩ tũkire na Macharia tondũ nĩ niĩ ndĩmũgĩrire kũrĩa mũciĩ tuoka nake. Na bicho mũndũ ũyũ waku nĩ anjĩrire kaũndũ, na ndĩrera Karangũ anjĩra ndĩ mwega mũno tondũ nĩ njĩkĩrĩte kanjũha na ũmwe wanyu na njĩre na kĩremba kĩerũ kĩa mita ĩmwe na no kĩnjigane na njĩrire ona mũthuri ũyũ nĩwe tuma nake, na njĩra atĩ kwanja nĩ aratinĩ irio wega, ona arenda irio wega, nĩ akũnengera arenda irio 1,200. Ũguo anjĩra ingĩrira niĩ nokuo nguo kĩremba, tondũ nguo ici ingĩ ciothe ndiragĩcenjia, no gũikara ngũikara ũguo. Na congratulations mũno Macharia hamwe na mũtumia waku. Ngai witũ amũrathime mũno, amũrathimĩre kĩhiko. Niĩ ndingĩhota kũmwĩra ũrĩa andũ maikaranagia wega, tondũ wa mbere ndĩ mũndũ mũnini mũno kĩhiko-inĩ, na wa kerĩ Macharia nĩ anjindĩte tondũ ekĩte ũhiki wa kanitha, niĩ ndiahotire gwĩka wa kanitha. Na ti kwenda ndendire kwaga gwĩka ũhiki wa kanitha, niĩ hikĩtie mũkũrinũ Karangũ wa Mũraya nĩ oĩ, na niĩ ndirĩ mũkũrinũ, ndĩ wa kanitha wa AIC. Ngĩkira ngĩona mũndũ wa kanitha wa AIC tũngĩambĩrĩria kũbanga ũhiki na mũkũrinũ, mũkũrinũ ahota gũcoka kwao kanitha aroterwo mũndũ ũngĩ maũndũ makwa mahĩtane. Ngĩona wega nĩ ndĩkie maũndũ tene nĩ tene, thutha nĩ mũgiano, kana tiguo? Kanitha witũ wa AIC nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ kwerũhia, ngĩmenya nĩ ndĩkie rũhia o ũrĩa tũragĩikaranga, na tũgĩbanga kwerũhia 2019. Tũkĩambĩrĩria gũthondeka kamĩtĩ na kĩ, na tũgĩetha mũndũ wa gũtũrũgamĩrĩra na kĩ maũndũ ũguo. O rĩrĩ twabanga, Ngai agĩtũhe kana. Ũhiki ũgĩũka ũgĩka atĩa? Tũkĩambĩrĩria ningĩ gũbanga rĩngĩ 2020, tũgĩbanga, COVID ĩgĩũka. Ũhiki ũgĩka atĩa? Tũkĩanjĩrĩria gũbanga rĩngĩ 2021, tũgĩbanga, Ngai agĩtũhe kana kangi. Rĩu no tũragĩbanga, rĩu tuone nĩ atĩa o ũrĩa kũrĩgĩũka mbere, tondũ Ngai nĩwe wĩna hinya mũingĩ, kana tiguo? Ũhiki woka mbere tũĩke, kana goka mbere tũrere, kana tiguo? Na mũtongoria wanyu wa itũra rĩrĩ, no nyende kuga tondũ ndigĩre kũriganĩrwo, mũtongoria wa itũra rĩrĩ wĩtagwo Njũnyu tũrĩa mwĩthurĩire seneta wanyu, nĩ ngũmũhoete rũtha tondũ rĩrĩ nĩ itũra rĩake, na njĩra ndekũhota gũka kũnyitanĩra na inyuĩ, no nĩ anjĩrire ndoka ndĩmũrehere ngeithi ciake. Amũkĩra ngeithi cia Njũnyu tu andũ a Mũrang'a, na nĩ mũĩ nĩ amwendete mũno na nĩ amwaragĩrĩria mũno mbunge, na nĩ amũrutagĩra wĩra mwega mũno makĩria. Niĩ ndikwenda njarie mĩario ĩkĩrĩtie hau. Bwana Karangũ wa Mũraya nĩ auga wega mũno, auga we ũhoro wĩgiĩ ũnene wa thirikari, auga ti mũnene mũno, na auga maũndũ no mwarĩrĩrie ũrĩa mũkũmabanga. No niĩ na kĩhoti kĩrĩa hetwo gĩa gũikĩrio kura nĩ andũ a Nyandarũa, na agatuĩka ciamani wa kamĩtĩ ya mĩgũnda,
twakinya hau murauga hangikinya ni hau nundu wa guthie hau turauga nundu wa gubanga ugu murenda nigetha tuthie ugu murenda nigetha tutwarithie ugu mwabanga nigetha tukinya hau murenda nie dikaria na kanua tondu na hinya wa kirauni na kirauni kimutwe ni kirauni na ni mwe kirauni ni kirauni na kirauni ni kirauni na kirauni na kirauni ni kirauni ndimo tyakinyita ndeto icio no tondu tuikanithaini tukienda muno ndeto icio ithioro wega tucitwarithie oro wega tubange oro wega ni uru muno na ningoda kuga uguo umuthi ni uru muno mundu toyo atiikite uguo atiikite na dikwada ndu aria online ngwicia matiraigua atiikite agakorwa umuthi macharia uyu uikarite haha egukuwetwo ni mundu muthure ni andu ngiri magana na magana kuma Nyandarua endereba wake agacoka maguru make makaingira ngari ya milioni 15 atari aingi ona karago wa murayo hiki wake ndwakuwetwo ni ngari ya muhirigo ucio ona muda okite munana muno hiki wakara ngugwicia no gacibu kana headman na gukukito ginya liwa ikoro igogona ria kirinene hete na rikage miyoguo ri tungienda tutwarithie oro uguo na ginya family yawe tokorie niwe gututokorie ibere muno nigetha na ithu tuke twi hau thutha nie ngwenda ginye hau muguri rurire kuhuraga drama muguri rurire kuhuraga drama ningi nithirie rwimbo kifugo ifugo igire tondi muguri no ya kuhuraga drama ndire drama ne inukire eni ona ndira inithia we ni kuhura na kunino manyirithie mutiakigwa ndimuthoni wanyu ona utika na mwakigwa ndikina gathire mukindu arithie wega nigetha thioro wega ithio na mwana mutiona ithio na maci ithio na macalia mutiona ni 58 na nie ndina 32 ugo ndina miaka 30 ndigetio haho mudu murathime ni murathime ucio murathime da Amudu murathime ni murathime Yehosio murathime da gerumeka Uyu murathime ni murathime Yehosio murathime da gerumeka Ona makiruru kana mamurume Uyu murathime da gerumeka Ayudu murathime ni murathime Uyu murathime da gerumeka Hiko gake ni kirathime Yo murathime da gerumeka Ona mutumia wake ni murathime Yo murathime da gerumeka Ona family yao ni dathime Yo sio murathime da gerumeka Ona magirukana mamurume Yo sio murathime da gerumeka Masharia wito Murathime Uyu murathime da gerumeka Uyu murathime ni murathime Ucio murathime da gerumeka Mundu murathime ni murathime Uyu murathime da gerumeka Mundu murathime ni murathime Uyu murathime da gerumeka Uyu murathime ni murathime Ucio murathime da gerumeka Uyu ni murathime ni murathime Uyu murathime da gerumeka Ona mukirukana mumurume Ucio murathime da gerumeka Kaiwi twa murathime muno asante ni sana Asante Wow wabikelele ya senator Ola ni dauga kafa medu. Kafa medu. Adu amura ngaraka ituge tadu Nyandarua kafa medu. Amen. Exactly. Leo toko ga idio na mheshimiwa omwe. Muthuri uyu ri ukanawe. Uyu riri ari othe tukoretwo tukinyitirira macharia. Ginya tugiaka. Nyumba ya macharia. Dirikanaga ahurire thimu akidumira ngiri 20 ginya hindi no turari na mifango eno yothe mifango ya uthoni mifango ya mashira maya marare kuo mheshimiwa Alan dari atotiganeria dari aga gutuma besha cia kunyitirira macharia